Tene mwena wa Mĩibaĩ kaunti-inĩ ya Samburu tukorete mũcemanio ũyũ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ atongoria a itũra. No warora wega ukona atumia nĩo aingĩ mũcemanio-inĩ ũyũ, kuona nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria ũrĩa mangĩhanda nyeki hakuhĩ na mĩciĩ yao nĩguo kũgirĩrĩria ciana ciao gũthiaga thabarĩ ndaya gwetha gwa kũrĩithia mahiũ mao. Hii wanyama yetu wanaenda mbali, wanaenda kufukuza hata na Waborana, Waturkana. Sasa sisi hapa tunataka kushikana, tulishe hii nyasi ndio hii mali yetu isiende tena mbali. Atumia aya mahetwo kũndũ mangĩhanda nĩ andũ a itũra rĩao kũrĩa mangĩhanda nyeki ĩno magĩtũmĩra gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte kuma ikundi itiganĩte. Kuona kaingĩ nĩo matũngagio ruo makĩria nĩ mbaara cia mahiũ na ruo rwa kũragĩrwo ciana. Sasa sisi ndio na sawa watoto wetu wanaenda kumia huko. Hata msee sawa, hata yeye ako na shida, lakini sisi ndio chungu sana, kwa sababu sisi ndio tunabeba kwa tumbo, unalisha, pengine unalisha huyu mtu na shida anaenda kuuliwa huko. Waturkana wanakuja tena mahali ya malisho. Sasa watu nang'ang'ania hapo malisho na maji. Sai vita ikatokea ya hizi watu ajuani. Najua hii ni kabila ngine na ile ni kabila ngine. Na no wĩra ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, kuona atumia matikoretwo na mĩgũnda yao, na oho nĩ wĩra mũritũ wa moko, kũndũ kũmwe makĩbatara kweheria mĩtĩ ĩrĩa ĩgiragia nyeki gũkũra. Engaging communities on regional rehabilitation activities, making them own the whole process and take the way voluntarily was not easy. It was very difficult. But now, with the presence of revenue and with a lot of training, since they have that strong partnership as a community, even without donor support, they can also lead themselves in terms of land management, so that they can cover the entire zone. Sisi kama tunashikana na hawa, tunaweza kwenda Pokot na kujulisha hali kama hii mpaka Agubel. Tunaenda Turkana, tunamweleza, tunaelimisha umuhimu wa mradi kama hii mpaka Agubel. Bora tu tupate tu angalau njia ama nguvu ya kufika wapi? Ya kufika huko. Sisi hatuna shida yote no kuona nyeki ĩno nĩ itanyĩtwo gũikara kahinda karaya. Marutaga wĩra ũyũ na mũbango, makĩrekereria mahiũ kũrĩithio handũ hamwe o itĩna rĩaho nĩguo matigathũkangie nyeki yothe, koguo maratũmĩra mũtaratara mũige. Hakuna mtu ambaye wanaweza kuingia hapa bila ruhusa ya wasee, sio ya scout ama ya board ama ya wasee ambao unaona pale na hao mama. Hao ndio watatoa ruhusa. Tunaenda kuchokozana huko na tunaenda kutafuta nyasi. So hao wanatukuza. So at least hii kitu imetusaidia sana kama hii itakuja kuwaka. Rĩu maroria mũbango ta ũyũ ũkorwo guothe bũrũri-inĩ na mũno kũrĩ ndũrĩrĩ iria marĩithagia mahiũ nĩguo kũnina mbaara cia ndũrĩrĩ kumana na kũrĩa marĩithagia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Monene.